Premusie. Giteo nikiganite kia citizen kurugamiro. Ini na Kainoro. Karibu sana horo kadara. Niko wega muno. Niki matukiria kadara. Kadara twamukiria mathina ma thibitari migomo. Na kia haki ya gikuthini wa bururi. Na tuko hopu ni guguthii kugia na solution. Nigetha andu matige kugia na thina ucio. Urona kioneke ya mugomo uyu ni political kana ni administrative. Kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ nĩ both political and administrative na nĩ gĩkwenda also gũkorwo kĩrigo tondũ bũrũri ũyũ ndũgũtũra atĩ andũ menda gwĩka kĩũndũ magathiĩ through crisis atĩ nĩgetha thirikari ingĩrĩre nĩtũkwenda kwehera street-inĩ tũcoke metha-inĩ na tũcoke kĩhoto-inĩ kũringana na katiba ĩrĩa twahĩtũkire. Ndamenya mũndũ ũka kwanyu horo wa mĩgũnda ngobita gũkũrĩkia mũgomo tondũ nĩma mũgomo ũrahutia kila mũndũ ũrarora kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni kana wĩ wanjiko kana wĩ wa kabira ĩrĩkũ mũndũ othe gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara. Nĩ wega mũno kĩharo nĩ kĩanyu mena kamwe kanitha nĩgetha mũkĩaranjie. Thank you. Good. Thank you muno Njoroge wa Githĩnji. Thank you muno Murang'a South Dancers. Atumia thaka muno kuma kuria Murang'a aria maratuinira rucini rwa umuthi. Umuthi angageni tuothe mumite county ya Murang'a. Amu tukirikia ndeto ya thaa imwe thaa igiri mwini wi gatũ Joseph Kamaru Macharia wa Wanjiru ni agoka nigetha tugikongwira wini wake wa ihinda ria miaka 60. Ithaa-inĩ rĩrĩ nĩguo tuthiaga kũndũ gũtiganĩte tugacaria ndeto kana ndereti ngũrani cia gũgũteithia kĩmũciĩ gĩitũra gĩkaunti ona gĩbũrũri. Gũtirĩ handũ tutahunguraga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũgĩcaria andũ marĩ na ũũgĩ wa ndereti ĩrĩa tũrongoreirie kwarĩrĩria. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo PMG Kamau Njũgũna wa Ruthi nĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Kandara no kete ti muno ni undu wa uteti wa Kandara no ni tondu wa uteti wa migunda ni tondu wa migunda na uteti riria riga guku na ticha ikuhe ni ugira we akoragwo ari independent thinker mundu weciragia na njira yake ya mwanya ti Jona Ndara. Uhoro wa uteti na migunda ni uhoro wiguikanite kundu kuingi muno. Uhoro wa lease gukorwo ni irathira ni ndereti irabangwo gukorwo gitwarwo thiini wa gikaro kia bunge ya bururi ni tondu kwina migunda mingi muno bururi-ini wa Kenya lease yayo irathira na migunda iyo ibatie ni gwikwo atia. Iyo ni ndereti ira tukorwo tukiaririria na haria hothe uri no tutumira mawoni kana kiuria gothe ungikorwo wina kio kwitukira Facebook page citu Njoroge wa Githĩnji na GVN 048 Kamau wa Kang'ethe. Njũgũna wa Ruthi geithĩka. Ageni karusine. Ndagithika. Rangi wa mbeca. Niguo. Asante. Ndakena niguo kuona. Na ni ndakena. Murang'a ni kwega. Murang'a gwitu ni kwega. Na ti kwega. Ni kwega na ti kwega. Tondu tutikwenda mundu agakua agithii thibitari, tutikwenda mundu akuire thibitari. Na tutikwenda mundu agie na safari-ini iyo nene thiini wa thibitari. Na no njurie nurses aitu na doctors macoke wira-ini. Ni tondu andu matiri maramenya thiini wa bururi uyu. Number 1 article 43 ya constitution iri iroiga atiriri we nani mwana wenda na mwana weja na mwana wa kuonga mena right ya good health, the best standard health care. That is number 1. Number 2 mena right ya health care. Health care na standard ya health ni wira wa ndagitari na nurses. Iyo ni article 43. Article 36 na 37 iri nurses na doctors mena right ya gukorwo me nguruvu, mena right ya guthikiririo, mena right ya kudemonstrate, mena right ya guteta. No mawatho maya mothe ri kwi article 24 iroiga atiriri we Kamau wa Kang'ethe ukienjoy kihoto giaku na ugithii na mbere kuria kihoto giaku make sure ndunathaka na kihoto giako. Ni kihoto kiao under article 36 no matiagiriirwo ni kuinterfere na kihoto kia murwaru, matiagiriirwo ni kuinterfere na kihoto kia mundu wa intensive care, matiagiriirwo ni kuinterfere na kihoto kia mwana wenda. Ona kuro mena kihoto. Ona no kihoto giaku no kihutherire no kenio na kio
angikorwo gikeno giaku gitikuhutia gikeno kia mundu uria ungi wina idea kunywa njohi no rari ukiuga mbu no ndugoke kuwira mbu gwakwa nja tondu no interview na right yakwa ya gukoma Article 25 ero igatire ya constitution hey hoto itagathakwo nacio na itari na limitation kihoto gya gukorwo nduratuika brutalized kihoto gya gutuika violent to another kihoto kia illegal detention ihoto icio itiri limitation na gutiri kindu ona kimwe nurses na doctors magiriwo ni gwika ya kurimit tondu ni brutality is very brutal gutiga mwana akiuga bu military is very brutal gutiga mundu thini wa intensive care. It is very brutal. Mundu inikete maguru agakorwo athii ni kuga bu aroiga. That is very brutal. That is violence. Right here de violate na de interfere nayo. How do gi andu a Kenya gwenda kumera umuthe turaria no gutiri hundu thirikari unite tondu hatiri handu macanaine na nonsense icio wale kia gusaina collective agreement ri etwaragwo thini wa industrial court nigetha twika kotonda thirikari de violate tondu cirocio wao nduro wakinya gutwika withini wa igoti nikio rona mathi igoti ni mareyo coka wira utatuwa mugomo wanyu ni irigo ni gwenda kwira Kenyans na andu othe arurire bitu thirikari ya uhuru ni twike gutwaro street ini gutigitwika okwoneka kaundu gathio street ini asha utigitwika okaundu koneka tugathukia miti na nyeki na kila kitu asha twagithuto watho ni wake constitution ni yake nitukwenda turimit uhoro ati wokira undu wa mbere ni mathigi na guri street haya legio gociria ndumiriri yaku ni yakinya ni uhoro ucio wigie mugomo reke rutuke direct itu ni uhoro wigie migunda na uteti ichekwe abunge maigana ona akuma matura maria ukona kambuni ici nene cikona migunda minene ni meriga kuungana makiria uhoro wigie lease cia migunda iyo lease ni ki lease ni kindu giaku ugakomborithia mundu nita gukomborithia mundu nyumba kurima mugunda guikara thini wa mugunda kahinda liganona yani no ndumwe na kuga gukomborithia is the other name ya gukomborithia aya gukomborithia na ni miaka 90 na kenda itaragwo kuma ri miaka 99 Kenya bedariria hau muthungu oka guku gwitu ri ni atutunyire migunda na gitutunya migunda ria mega muno thini wa Rift Valley na Highlands cia Central Province Kiambu na kuguothe na kuria kundu guothe kwari guthaka akioya no okire akimioya na njira ya kuga kengombore mugunda uyu mugunda ucio colonial government ikundu kuria gwetirwo native na kuria kungi gwa thungu migunda ya thungu ikomborithio muthungu from 1904 risi ya mbere ni ya 1904 risi icio cia komborithio ri cia komborithio miaka 999 years muthungu oigire gwenda gukomborithio mugunda uyu miaka 1000 ngakombora gata ciringi 10,000 o mwaka 999 years uguo ni kuga twatunyirwo Kenya permanently tugitunywo Rift Valley permanently tugitunywo Central Province Highlands permanently tugitunywo Delamonte permanently tugitunywo Kakuzi permanently 999 years no watho no wacokio gicenjie yo riu ni one number 2 yari 99 years number 3 66 years number 4 33 years this is shabagiria 33 66 99 999 riu kirathire kuri kiria gya gukomborithia the lowest 33 na muthungu 999 weru hindi ndungia komborithia makiria ma 33 no na hindi ni ukurio kawe no thio wa mbeca kazi ya mbeca riu ri migunda mingiri ni rathira ricetia ibatie ni gwikwa atia ni mutaratara uri kwagirwo kurumirwo mugunda rathira rice aya article 65 ya constitution ya twahitukire ri iroiga atiriri mugunda wothe wari wa miaka 999 andu a Kenya ni mahitukia maucokia thutha ucoke 99 years
ogwe ne kuga atiriri migunda yothe yaheanirwo 1904 yathirire lease 2003 kwa kuma 2003 gutiri mugunda waheanirwo 1904 wi muoyo 205 206 up to 1916 ogwo thini wa Kenya ri mugunda wothe wa muthungu waheanirwo between 1904 and 1916 nimethirwo lease na migunda yo yothe ni ta Rift Valley na guku Kiambu na kila pahali na Kinyeo ya Delmonte migunda yo kuringana na constitution ri muthungu ndagiriirwo ni kuheo mugunda atari Kenya citizen na mugunda ucio ndungirimirwo kana ndungiongererwo ki ndungikoborithio ringi riu we Kang'ethe wa Kamau wa Kang'ethe na Njugu na Waruthi ri na andu aitu Murang'a South ri ni mekwenda makomborithio Delmonte na makomborithio Kakuzi nigetha makomborithio migunda yo thirete lease ri ni mitaratara iriku ibatie kurumirirwo tondu ni gukiri na watho. Number 1, nigetha makinye mutaratara ucio wa kwenda wakuya mugunda ucio ri uri lease yathira ni kumenya na kunotify thirikari kwira thirikari ati we mwenyewe ukorwo na umenyo ati mugunda L number 566 ni yathirire lease na tondu mugunda ni wathirire lease ri ni tukwenda kuoya na tukwenda thirikari ituhe ugwe kogwo u apply kwi National Rad Commission iria itongoragio ni Professor Mohamed Zwazuri niki kigutuma njugi andu mathie kwa National Rad Commission ni tondu article 67 ya constitution iroiga atiriri the National Rad Commission shall manage both national and county land ati migunda yothe ya thirikari na ya kanju iria thagwo ni mundu ugwitwo National Rad Commission riu mundu uria ungikuhe mugunda ucio ri ni National Rad Commission tene yaheanagwo ni president yaheanagwo ni president agatha commissioner of nikio juga constitution iyo hatiri ndivuri andu matira makimina agako president wa bururi utuo kuheana migunda ni National Rad Commission ri ikiri constitution ya muthemba uriku warikia gwika uguo ri ni investigation igwikwo ni National Rad Commission igie mugunda ucio na yambiririe gutuiria niki wikagirwo ni atia wikagwo ni muthiru lease ugathira lease ri uguo no wikuo ena right he kindu gitagwo preemptive rights ni kuga atiriri we wikuo already ri wina right ya kuheo ki mugunda ucio iyo gitagwo section 13 of the National of a Rad Administration Act when we na bemwe when we priority ni witagwo preemptive agikon wathirari okorwo ni ukuheanwo ri mundu wa mbere guconsider ni ura wikuo na no akirorwo erwa atiri we nduri undu ikagira mugunda uyu ona nduri kindu urehagira thirikari na ndwiteithagia nduteithagia andu aitu ndukuheo no ni wena right ya mbere ya gwikate ya kuria no mugunda ucio kerwa atiriri mundu mweru ri utari na citizen wa Kenya ri ndari right ya gwikate ya kuheo ningi mugunda ucio ri mundu mweru ni muzungu kana mundu wothe utari wa Kenya ndagiriwo ni kuongererwo ki mugunda ucio ringi uhoro ucio ni wathira haya mugunda ucio onokorwo wina citizen ya Kenya ri kawe mu Kenya ri ndungiheo lease angikorwo national government ka thirikari iria nene na thirikari ya county ina bata na mugunda ucio ni undu wa muingi nikyo ngiuga kandara gwitu ri tukuagira thika na tugaciarirwo ki thika kwoguo ri ni turenda mugunda ucio tuciaragirwo ku na tugakwira ku ni tukwenda level 5 hospital turoiga atiriri muingi ni urenda mwago muingi ukienda ndungiongererwo hena undu ndaigua tutigetie ni twandika marua ni marua tukwandika kwa National Rad Commission ithuĩ twamenya ati mugunda muna ida rĩa kũkombora nĩ thiru haya National Rad Commission moke meke uthuthuria wao moige Kamau nĩ aneo mugunda ũcio mĩaka ĩngĩ kana Kamau atunywo kana aneo gĩcunjĩ kia mugunda ũcio thutha ũcio he process National Rad Commission ri yona marwa maku ri matwaragwo kia magĩtagwo Rad Administration Committee Rad Administration Committee eka that investigation ri no muhaka egutume gwi county government mukuga atia inyui uhoro wa mugunda ki uyu
tondu kang'ethe na PMG ni mauritie on behalf ya andu akwao. County government nawe koiga atiriri kuringana na uria marenda kuhuthira mugunda ucio ri ithuiri ni tuona ni wega ithuĩ ni tuona niki na oguo noguo ithuĩ tũngĩka tũngĩnengerwo ki koguo National Land Commission ni twetĩkĩra mugunda ucio wa macokeria ri ni ũgũkorwo wĩ wa baida kũrĩ mũingĩ na ni ũgũkorwo wĩ baida gwĩ thirikari na kũrĩ ithuĩ. Haya kũndũ ta Kericho nĩ tũrĩga kuona magathĩti-inĩ Deputy President William Ruto akiuga tauni ya Kericho nĩ ĩrabatara gũtherema ũguo mĩgũnda ya macani ĩrĩa ĩ tauni-inĩ nĩ ĩkũrũmwo kĩahinya nĩ thirikari nĩgetha tauni ĩyo ĩthereme. Tũke kwanyu Mũrang'a kwĩna mĩgũnda risi cirathiĩ ta igũthira na nĩ ngoretwo ngĩona ngathĩti-inĩ ũhoro ũcio mũno nĩkĩo ngwĩtire PMG. Mũrang'a mwĩkĩte atĩa hakinya nĩ ũhoro wa mĩgũnda ĩyo ĩrathira kana ũngĩenda gwĩkwo atĩa? Itanakinya hau rĩ Kamau tũikarĩte nawe haha tugicoka tugithii tugicemania na mundu ugwitwo Professor Ngugi na mundu ugwitwo Nderitu wa Ihura Ainor FM na ngiuga atiriri uguo ndambiriria Kenya niguo gukuhia na bururi wiwo na ngiuga ndera andu a Kenya ambiririai kuhuthira katiba tondu andu a Kandara ni mambiriria kuhuthira katiba. Ona Deputy President ararumirira nie arakiregire kurumirira nie niki na nie ndirogire atiriri Kenwe expandi githeke na tigata wikaigana uguo that 2 square kilometers tukwenda tuke 10 square kilometers adwacio mekuma twarwo mugunda-inĩ ũrĩa wa Mũthũngũ twambĩrĩria kuga ũguo rĩ kũianĩte atĩa thutha ũcio members of parliament nĩ mokĩrĩte thĩinĩ wa Rift Valley. Twina Ketero, twina Rang'at, Governor Rang'at, na twina na Senator wako makiuria National Land Commission mĩgũnda nĩ icokerere andũ aitũ. O ũrĩa tũigaire haha andũ nĩ mekwambĩrĩria gũthoma kuma Kandara. Governor wako nĩ tũmũthomithĩtie, MP wako nĩ ndĩmũthomithĩtie ndiĩ mũndũ witũ. I have done it Ketero. Na marakuoti example ya Kandara. Na nĩ nderirwo nĩ mũndũ ũmwe mũnene kũrĩa kwa mĩgũnda ngĩrwo atĩrĩ ũguo mweka andũ a Kandara rĩ nĩ ũkũgaidi bũrũri-inĩ wĩ wothe. Ndĩrageria kuga atĩa right now we have set the pace. The pace has been set. The standard has been set. Tukinyĩte ha niĩ ngwenda gũkwĩra nĩ twa-apply-ire mĩgũnda na twa-apply-ire 10,000 acres ika 10,000 na kiria kiratuma twa-apply ika icio 10,000 tondu ika icio 10,000 nicio ciĩ-thĩinĩ wa Kandara tutihutĩtie Del Monte ĩrĩa ĩ Makuyu tutihutĩtie Kakuzi wanyita rĩu tuoete gĩthaka kĩa gĩgitũ tondu nĩkĩo kĩu kĩarĩ kĩa mũingĩ wa Kandara nĩkĩo kĩarĩ community land thĩinĩ wa kĩ twe atumia magĩikara ngĩthondeka atumia nguru cia atumia ciothe ikĩũria mũgũnda ngĩthondeka nguru cia youth ikĩũria kĩ koguo kwa National Land Commission wathire application ici igĩrĩ ya youth na ya women group marĩkia kũhĩtũkia rĩ magĩthiĩ thĩinĩ wa ya gũtwara mũtaratara nĩgetha tũkinya harĩa tũkinyĩte moima hau magĩkinya magĩconsider nĩ kĩama kĩrĩa ngũkwĩrĩte Land Administration Committee. Land Administration Committee igĩtwĩra thiĩ mũthondeke stakeholders thiĩ mũrehe andũ a matatũ hamwe andũ a nduthi andũ a matuka andũ a makanitha mũthondeke gĩkuruvu kĩu kĩhĩtũkie ũguo moiga tũgĩthondeka stakeholders tũgĩthondeka atongoria kuma every location thĩinĩ wa Kandara tũgĩkorwo na atongoria 200 magĩtĩkĩra ũrĩa anake na airĩtu mekĩte atĩa moigĩte makĩadapt twaima hau rĩ anake na airĩtu na nguruci 200 magĩthiĩ gwa county government na kwa county assembly na kwa andũ metagwo CMLB rĩ nĩyo wabici ya National Land Commission Mũrang'a CMLB ĩikarathĩ ĩkĩhĩtũkia ĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ twetĩkĩra ũguo andũ a Kandara mekĩte atĩa moigĩte county assembly nayo ĩgĩikarathĩ ĩgĩtwĩta kwanja twathire county assembly ngĩmahe ũhoro tukĩiguanĩra makĩhĩtũkia thĩinĩ wa Hasnad makiuga nĩ twetĩkĩra ũguo gwĩkĩtwo na to gũkũ gwike makiuga kinya Kakuzi no tũgũthiĩ kuo twaima rĩu hau rĩ noigua nĩ twaima county assembly na nĩ twaiga CMLB tũkĩũngana andũ aitũ a Kandara tukinyitana na MCAs tugithie National Land Commission tugikora Professor Mohamed Tuzuri tukigia na commissioner in charge of Murang'a witagwo Commissioner Emma Joe tugikia na mũcemanio wa 3 hours
mucemani ucio Professor Wazuri agitwira atiriri PMG na andu aku na county commissioner we mwenye wa county Murang'a county ali thini wa mucemani ucio you have got the county assembly you have got andu akadara you have got the county commissioner aberuga mira ho PMG weka gogo na mandate yao mandate ni tondu haria constitution ri hatiri question ya mandate Muduresi yate ati tondu MP kawe governor ati niwe wina raitiri asha constitution ni ogithoma article 1 ro igatiriri inywe atongoria mugire mwori mundu ni okire wiki athia ketetere riu atongoria kandara magire mwori gwa gukira ati agathi getetere andu akanda makire mirwo haya andu aya magana meri watwira mathurirwo no andu aya ri ni leaders area already known every location ina mutumia twayaga every sub location atumia igana atano aria moyo kaingi atongoria atumia kwaja atumia ni very good nimezurite anake na ore nimezurire kwaja na aya yuhire makoragwo me every organization makoragwo na service every location has got leadership so kwa twoire already existing leadership mugethi mukiuga murenda githaka keka 10 mukero mukone ucigana twathire kuria kwa Mohamed Wazuri ri agitwira atiriri mutikae guka tari bara mwena ki mwenayo I want this note and nigetha andu aria mangikobia kandarari maiwe opinion ya Professor Mohamed Wazuri mutigoke tari bara mwena ki mwenayo mutikoe mabanga muthi muingate ki andu acio ore-inĩ mwena kihoto kiwatho-inĩ ri ona o mena kihoto thĩinĩ wa ki takiwatho koguo ri tukuhingia kihoto kianyu na tuhingie kihoto kiao koguo kiria gigukorwo ho ri ni guikara thi na kuiguanira na tuke handu hetagwo win win koguo tutingiheo ika 10,000 ni guikara thi tuiguanire right now mundu wetwo Professor Waziri na National Land Commission mena process ya kuira andu aria Del Monte ino muramenya andu akada ni marenda mugunda na ithuĩ twihariirie kumahe inyuĩri mugira tumahe that kind of dialogue this the constitution ni wiroiga ukorwo megwĩtĩtie ika 10,000 kireke tumahe ithathatũ handu hake matire na choice no muhaka muige kire tugwikate mukunengerwo kuri andu moigaga ati maundu macio mothe matiriho woro ucio ni wa gwicariria ngumo kama waka ng'ethe ndi ndoka hana ndigweta watho I have never been here without putting the constitution and the law riu kwenda kuria andu aria moigaga uguo horo wa mugunda kuri andu moigaga ni njira yaku ya gwicariria ngumo na gutiri undu ta ucio no ucio ni undu utangihoteka ona ũngĩia bengi ĩrĩa nene no ũkũgĩa ngumo ona ũngĩũraga kana nĩ ũkũgĩa kĩ nĩwanyita ona ũngĩteithia andũ nĩ ũkũgĩa kĩ ingĩkĩigui koguo nĩ ũgũtuĩka wĩ mũthaka wĩna rangi wa mbeca wĩna rangi wa mbeca andũ makĩendaga nĩ matuĩka atĩa ũngĩtuĩka nĩ wĩyohete ta niĩ ũmbanĩrĩ ũngĩkwo atĩa na nĩ kwĩhoa gwĩkĩte atĩa ũkwĩyohete kama waka gethe koguo ũhoro wa kũgĩa ngumo rĩ wĩho no mũndũ ti gwĩcarĩria ecara kĩaga atĩa andu aria maheagwo mendo ni gutengera matengeraga makahotana I am in a race to help the poor I am in a race to win the recovery of lost land if that race means kugia ngumo na mendo so be it atongoria ya akandara thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ndegwa mĩgweta tondũ no akĩgweta MCAs mwacira nao mwaririe kira mukunengerwo gĩkahũthĩka atĩa angĩkorwo nĩ mũkanengerwo nĩ ũru mũno kuoya mũgũnda mũcoke mwatũrane atĩ mũgake tũcante hau mũgũnda ũcio specifically nĩ wa kĩndũ gĩtagwo international and local investment gũkũria kũrehe andũ akuma na nja na andũ arĩa akũu makũrie twĩna kĩndũ kĩretwo industrial park twĩna cottage industries cia yuthi na atumia yoranyita twĩna gwitũ rĩ he mũthenya ndĩragĩte siasa gwitũ last week kandara harĩa tũracemanĩtie na atumia na kĩndĩramũria atĩrĩrĩ mĩtĩ ĩno ĩgũkũ nĩ igana maranjĩra ndĩngĩtarĩka ndĩramera atĩrĩrĩ tekĩrai o mũtĩ mĩtĩ ũkĩ gĩtagwo atĩa mĩatũ ya ũkĩ ĩtatũ o mũtĩ mwĩkĩre kĩ mĩatũ ĩtatũ ndũrĩthiaga gũtua ndũrĩthiaga nduka-inĩ kũgũra irio cia kũhe njũkĩ ndũrĩhũraga ũkĩ njũkĩ ndawa no kũiga waiga mwatũ hau ũthĩe ũkĩ
ucoke haria Delmonte ri twake kiganda ya go park okay tuge Kandara original best honey in the world twendie Ruraya ndiramera atiriri Ruraya right now gutiragure nguku cia broiler ona Kenya Nairobi riu andu maroria nguku cia kienyeji mutigithie murigie nguku cia kienyeji ku nduthie githongori riu githongori gike gya Kiambu ukore ka andu aku matire na kiganda gya iria they pack the mena Brookside yao ko andu akadira ni kuria ithu tutangithondeka kiganda gitu tuthondeke na tupakiria na twendie ndojere ko ka ni mukawa tutangitoretwo Kandara International Conference Center no mukaguthio Kenyatta International Conference Center kamuta githondeka mukawa gwomete andu a Dubai moke mathondeke na mucoke muthondeke kaya strip kaya tutege tugoka tukagwa hau tugathie mukawa uci muko watate maundu macio muringi kaya angi wa muinge ndo naguo ni muritu tondu mundu na ugatiriri nie babari kuu ni atunyirwo nie mwana wakwa anaonera uru kuu nie muri wakwa anaonera uru kuu koguo nie ngwenda kugairwo gakuota gakwa mugunda ucio undu wa mbere na Ngai atuteithie kinya nie thie muteti I don't want to be involved in management tondu hindi ya uteti ukaigira niguo mugunda ucio gakata ugathira koguo ndirenda kuform board of directors mugunda uthondekerwo board ikorwo na National Land Commission ikorwo na County Assembly ikorwo na stakeholders anake na atumia makorwo methini wa board iyo akandara mugunda ucio ukorwo na professionals gwito kuri andu athomu muno my engineers ona riu governors ya Central Bank eri moimete Kandara uria weku riu oimete handu hetagwo Ngararia uria urari ku oimete Gacharagi kundu kou kwina ma PS kundu kou kwina ma ambassadors kundu kou kwina andu anene ona mundu wiwa agitwo Suraya ni wa kundu wetagwo Ngararia twina andu mathomithitio na andu agima na andu businessmen na professionals mangithi marani mugunda ucio for investment purposes Tuanita, for investment purposes. Turenda Thika B. Nore tu atusejaji tukameta atiriri Kandara Intercity. Tani tobe tume mwana ucio tuka guko Nairobi ona polisi ni irathira cia manyumba na cia manyumba mamwe na turega kuona family mwa kura Westlands ikirutororwo ni mundu uragwa ati ni agurite mugunda ucio Nairobi na kuatia. Riu haha niho weke ndukingioneka ndoigira atiriri mundu gwitwo Kang'ethe Radio Citizen TV na Citizen Fraternity ni mathomithagia andu githomo aya angi matathomithagia andu do not know their constitutional rights bara ituraga kuo ya Ministry of Roads na National Road Commission no kuheana lease no kurenew lease shirosho uraendire up thini wa Supreme Court riu andu aria magiriwe ni kuheana lease ni andu metagwo National Road Commission no lease riu wata kuona no irathi na mbere no iraheano nikio ronire mundu amomorerwo nyumba Westlands arikia kumomorerwo agathie kwina National Road Commission ikamwira ehi ucio urakuheteri uraheanite lease ri tiwe wagirirwo ni gwika atia ni kuheana mugunda ni wako riu ciroria umuthi ndia kuga ciroria we gugukorwo kuhiana horo munene muno na ndira blame media tondu matithiaga gukava hearings cia National Land Commission mugiguirire maundu maingi muno maria marahappen ku andu ni mararika their rights National Land Commission no yongiko renewalis na no yongiko hearings ugeoris kundu kungi mitware kwa National Land Commission uge ndirahetwo lease njurue mugukate county government hatiri handu irokira na lease cia bulot kana county government mere recommendations it is prudent na watho ni witikiritie National Land Commission yugi atiriri ha he mundu urenda kurenew lease mwina batara mugunda uyu no beca cia lease iri hago na county government beca cia lease iri hago National Land Commission ira yakuhe no kwina beca cia rent iri hago thini wa county government mariho ni maita meri aya mena ground rent maretia aya mena annual rent marekate maretia nao mena gicitagwa state premium allocation fee renewal fee iria na National hari mutongoria PMG wega guko haha na kiuga ati Nairobi kwina lease nyingi muno cirathira na andu marathi makiaruhagirio ni county government gutiro ndotoci now county government digo comment ucio dikwenda ku blame anybody but the legal process is very simple mugunda wa Nairobi ire kwi migunda eyonetwo niki ni kaju nanyita
kwe broti cia kanjo na kwe broti ya thirikari broti ya kanjo ri uko apply uri niwirwo wa kanjo wali niwirwo wa kanjo ri kanjo etware recommendation kwa National Road Commission National Road Commission iko release yeah wanyita muguda wa thirikari no uri niwirwo directly to by the National Land Commission, even without any reference to the county government. No county government ya kuri niwera ndwe niwe mwene no ra ukobolithite kogo niwe ugukuongerera kana rege no atume recommendation kwa National Land Commission tondo oenwe matisa inagaris esa inagone National Land tutara humuka PMD ire ni kuri ado kiombe kana mehiriga ya tunyiro migoda yao hii ni itonga oge matara na wacho meke ati meko garagacira kariku mundu wanatunyo mugoda ni mundu na hinya muno kana muherega oge tunyo migoda andu mena hinya muno andu itu ni gwenda muthikiririe o mugi kuyu hari ka mundu rongeigwa gikuyu Uhuru mieri 3 mithiru arahitukirie watho uretwo historical injustice na historical injustice ni kuga atiriri maundu na matharau maya wanekwo kuma 1889 to 2010 uranyita muthugu ko ogwo 1989 ire kinya 2010 twahitukia constitution ire Uhuru arori atiriri weketwo hathara no ne thirikari ya mukoroni ne thirikari ya Mzee Jomo Kenyatta ne thirikari ya Moi ne thirikari ya Kibaki no owekete matharau ni matharau mariko na ngero wiketwo no hatunyirwo mugunda oka utete ukawekete utete wearie uge nieri datwarirwo detention gikora ndatunywo mugunda ciana ko ciakwa ciothe gikora ni ciakuire twikora na mutumia wakwa tutigitwo twikora tutire kingiambiriria thina hau mugunda wari wakwa cibong'ani yari ono muthe niwe wena ki no ru migodo tiri nene ina ndora maikaraga kogene gwakirwo hoye taterere ndirenda guthoma article 38 no section 38 ya National Land Commission article 38 originally irari section 15 section 15 niyo Uhuru aramendire aramitua section 38 nerekirwo historical injustice iko igatiriri mugunda akorwo ti mwake ucoke nikyo ndiroiga andu makerana matite kwenda Dagoretti na Kakuzi ni gucoka Murang'a yeah because tijake iyo ni number 1 number 2 kugikorwo we gwakere guguthia atia ucokio kwe muingi either urihe mbeca bari kana umakire vitari umakire mabarabara umakire mathukuru umeke maundu ma at least kugirio ki maithori ogwo niguo watho uroiga urasainirwo ni Uhuru president witu 3 months ago na mundu wa Kenya kuthira watho ucio thiini wa Kenya mundu wa mbere ni ni Njuguna wa Ruthi na ningwitea ni horo ucio kagume twaruko no kuria ni kuritu kuria kwa mananathi wakiritu hadike tondu andu marauga tiguo uguo rauga ngai baba yu ngumera ndeke ni nieri ndotaga iroto tiroto cia kuhuna ni ngima na thukuma ndotaga igoto itongoretio ni ngai toria njuthu this is real na turaria na woguo ri mugunda ucio ndukathii kundu kungi tiga kuri andu akandara andu ni me train ona kinya tongoria maria mekuo ni maturaga na ruge yo no ri maroiga atiriri mumenyere mugunda ucio wacoka mutikae gutunyo ucio ni mundu uturaga iaga migunda na ninga kiuga atiri muko araiga atiriri kaba guciara muici gukira ki kirimo we ongera guciara muici ka kirimo kaba wakageza nige ya ndawarira andu akandara ari ukamundu nda yago gatwarira mukagwira yere ciaku abe homo kanini PMG andu akandara ndio akakwa na ciana ciakwa koguo da oko ni kuya muda wa ndira mutenge guya ndwarira andu akwa kuda kendo itangihota kunina ndiwika kuda kendo ati kaba nikiuria njuria ungenda guciara ki ndo mundu tiwe wendaga mwana ni gukokaga muici kana kirimo
twamba tumukero hanini tugucokereria ni ngorora mawoni undu umwe na ciuria mutumite thini wa Facebook page ya Njoroge wa Githĩnji na Julian 048 kama uwa Kang'ethe mutongoria rora niki hau